Nyugo tia guthuguma hau hau. Makathinga ngona kangarari regathigira kanini. You gasoka hoe karega kinene. Ukajua. Yo kiraro cine mathugumo me mutwe. Uthugumete nginya magoka mutwe. Garo jo nemohu rakuhira gabi boni wa brima mwana kio sio gathie kasona mohu gamanyaru bas ni uguo ni uguo okare giokira kwasa goko mana uniform gahota gokira thiete gathugumira uniform madhuguma me mutwe moka nginya guku ngamanya twa thugumaga ni the drika na de primary ren mami dagia kurutire madhugumu Nu nu okira we muserene. Okira we muserene na madha makuruta miringiti na matrisi utwareja. Ni kumo yite sukuru wa toto horagwo muno muzererwo. Ogeso kari na ni okira wathaka wariganirwo niguo ni kumanika. Ogetha sati nyumu ukahumbira hari urathugumite. Eni? E. Ugakoma haha noguo. Ugathuguma ringi. Ko do da guthie boarding school ni ndie da guthie boarding school ona hanini ndetigagira ndaigu andu ni mahuragwo akawathie boarding school mudu anayagwo kirayo gatahe nduma woka nayo magakia toci nduma ekora ru guthie sukuru uriku ndathire sukuru hakuhi na mucii like 6-7 kilometers from home yes wetagwo Kieni that is wetagwo Kieni high school we had wetagwo Kirengero kuna ku ndathomeire high school ndathiaga kilomita icio mugwanja maguru rucini ngithie na ngacoka hwaini hwaini no tugicoka twakorwo turi aingi tumaga rucini tene muno tondu twagirwo ni kuingira cukuru thae on the dot yes huo ndauma kindu 5-7 kilometers ngithie ngathie ndutete shati nigetha ndikagie giko hakarainĩ ni beri rĩu ngekĩra burana peke yake rĩu ngakĩgaĩkinya ndakinya ngĩti-inĩ ngaruta burana ngekĩra rĩu cati wega thogithi tondũ ciarĩ nyonekirĩ mambi ndakĩrĩ sawa rĩmwe naikaraa mũno atarĩ aroka ngwĩciria wa matatũ ndũrĩ mbia naikaraa rĩmwe mũno atarĩ aroka rĩu thogithi nĩ kũrenga ndarengete ona kanyamũ karĩa gathĩini karĩa wĩkĩraga kũgũrũ na kũu thĩ ngarenga ngatigwo na gĩkĩra ihu kĩa na igũrũ rĩu ndakinya cukuru ngathinĩkĩra kĩratũ-inĩ na ndarĩ na kĩratũ kĩarĩ ho kĩa imbaga nĩ gũthiĩ kwaura nĩ nokĩo nokĩo ndĩ nakĩo kĩratũ kĩu kĩarĩho kĩhana tarĩ nĩ nokĩo gĩa sandĩ rĩu kũngĩaurire tũkĩinũka ũmenye nĩ ũkurĩrwo uĩrwo wega proper ndakinya mũcirĩ ngakĩanĩka riko gĩkaimba rũcinĩ ngakĩhaka aremis gĩkaimbũka nĩgetha kĩhana ta gĩkĩhake rangi tondũ ndina na mbia cia rangi ũgakĩhaka maguta ma gũkama rĩu wakĩhaka maguta ma gũkama ũgĩthiĩ twa kwĩna rũkũngũ rĩ gĩkawĩta kĩhana spaki tondũ maguta nĩ maragucĩrĩria rũkũngũ ngĩkinya cukuru ũhĩna kanabũ 7 kilometers to and fro na by the way we never knew any other life actually we really enjoyed yes tũgĩcoka twacokaga twĩ ngurubu ya boni ũcio ndĩrakwĩra boni ũcio wa brimak twacokaga twĩ ngurubu tũrĩa ingĩ twoka tũgĩthekaga we never knew ngari twaheraga 5 bob kuma rĩu hau harĩa ũngĩoeire ngari nginya cukuru-inĩ na rĩu twapurivaga atĩrĩrĩ handũ ha kũrĩha 5 bob ĩno rĩ 5 bob ĩno nĩ ya gũthiĩ movie yes o nĩ kwarĩ thenema nĩ twathiaga thubukia center hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ thenema watoto kaĩni chini ĩ rĩu tũngĩingatirwo cukuru rĩ thenema gũikara thĩ ũkerorera movie haiya twathiaga wĩna ciringi 20 ũkarĩha movie kuma rũcinĩ nginya hwainĩ ũgatinda kũu wĩroreire movie ciothe niĩ ona ndagĩthia cukuru ngarĩhia gũtarĩria andũ ũrĩa Bruce Lee arekaga nĩ andũ magĩciragia nĩ ndũaga meciragia nĩ njũĩ karate ndaikaragia Jesse ũguo kamera rĩu Bruce Lee ngũciria nĩho team master yambĩire ndambĩtie tene Bruce Lee araingĩra arakũnja ngundi ũguo arahũra mũndũ ũcio uppercut ngamba ngapos ũkarĩia ciringi tondũ matirahota kũafford ciringi ici ithano cia gũthiĩ movie noguo nĩguo ndagĩthomire kũrĩa Kieni high school nĩ ũgũthoma wega I was very bright tiga mwaka wa mbere ndaingĩra form 1 I was very ndĩ mũgeni but I'm still suffering inferiority complex na ndaingĩrĩte ndĩ kĩrĩa
Todo arikirio. Niki form 1. Todo he mama dagirwo ni kuhoya irua. Na donekaga. Almahedi ba. Kai na sio besa ri. Deito ni ngwe hangira. Ugo handu twari kurimia. Riu diari hitu. Ugo gwikinyirwo ni guthietare muthonde. Muthondeke. Gwituika rungu kingira ugo. Ru ndai naguwe muno kwa twahuragwo. Hindeito bullying yari iguru muno. Ni twahuragwo muno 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 especially gaina kana mwega diari de wika. Twari imodo siga nona. Mukimenyana. No ni ende kuwaga. No mu makundu mutoaine. Ugo ende kuwaga ta ndimwiki ati. Riu heka nda twikara nayo. No nyende kumenya kuria athire. Ngimenyania ni ndi sawa. Yani. Atonda igwa ciugo ciranagwo ri ngamugwetera. Ngamugwetera. Akona ndi sawa. Kuria kwiranagwo kou. Akona ki mundu gi sawa. Riu muthenya umwe tondu kihi no kihi ri. Njitirira hau. Thabuni ni wa jamaa. Oh, where the size ya 1 kg, 800 grams, 200 grams. Thafuni mwega kuhura guo. Weza bago, the beido. Ugole theni wa supermarket kiosk. Erere haku inawe. Thafuni nwa jamaa turasho kenelia na jorua ya kovi. Kila siku nchini Kenya, mabingwa huamka kuendeleza kazi. Hawavai mavazi maalum, hufanya kazi kwa bidii kila siku na kusaidia wengine kupaa. Kwa kweli, hawa ni the champions behind the champions. Na sasa, Safaricom inataka kusema asante kwa mabingwa hawa. Mabingwa kama wewe, to celebrate you for giving your personal best. Nunua Shine Kenya bundles kuanzia shilingi 20 ama tuma ulipa na M-Pesa kuanzia shilingi 200 kupata entry moja ya promo. Pata nafasi ya kushinda zawadi kila siku ama 1 mili kila wiki au grand prize ya milioni 5. Tembelea My Safaricom or M-Pesa app ama bonyeza *344#, *444# au *544# kushinda kwa mbio za mamili na Safaricom. Sisi wote ni mabingwa. Safaricom. For you. Keep on shining. Hii ndio ya te system ya token mita ya kunera fatara okoro updated. Nio do muhotho na gotire marehi wa mukira do mereri kuma kure Kenya Power ikira kodi ya bere niguo reset ushoke bikira kodi ya kere niguo koro ya updated utigira token mita yaku ni guthie na bere na kuruta wira Ujumbe huu umeletwa kwako na Kenya Power. Meza vita na dakika 32. Madha ukimenyithio ni food fiti. Hindi ĩrĩa ũrarugĩra family yaku, nĩ harĩ bata gũtigĩrĩra atĩ irio ciaku ciĩna mboga, tondũ mboga nĩkĩo kĩhumo kĩega kĩa vitamins, minerals na fiber. Ĩrĩa ĩgũteithia mwĩrĩ waku kũgitĩra mĩrimũ. Na to spinach na thũkũma tu. No ũruge mito, thageti, managu, terere na ingĩ nyingĩ. Oho, nĩguo wongerere cama na ũthaka wa irio, nĩ wega gũtukania mĩthemba mĩingĩ ya mboga ta gĩthũngũri, hoho, karati, nyanya, dania na ingĩ nyingĩ. Ririkana atĩ metha irio ndĩngĩkorwo ĩrĩ njega angĩkorwo hatirĩ mboga. Right, thank you so much. Nedireda gukwirira migunda kuria Finels Properties. Nimashokete na project jero ya Gilgil Breeze Phase 7. Brote shishe kilomita 5 kuma Weybridge na ni kilomita 10 na kilomita 12 kuma Gilgil Town. Guko ni kundu kwega muno gwa guikara tondu ni gated community kwina mai kwina thitima. Brote shinisha 50x100 okay, 260,000 ukigura cash. 300,000 ukigura kahora kahora gatagate kamereta datu nya mwako mwe. Oho mena 1 acre ere diyo 1.25 million Kenya shillings na 5 acres oke ere diyo 5.1 million Kenya shillings. Duki hore na beno 0707 504 504 0707 504 504. Kamemeka yukamwe Kamemeka tukega ashiridhia dogo ito ona muna makiwa naruno tomu kirewega kagari Kamemeka 92.3 FM. Kamemeka Kayo Kamoinge. Kameme. Kayo Kamoinge. Thank you so much. And it was shockeria namodogo to Jeremiah Nyaga Joroge. AKA the team master. Yeah, it's Jeremiah for you. No, Jeremiah. Not Jeremiah. Yeah, not Jeremiah. Yeah, Jeremiah is for Wakorino. Now Jeremiah is more highlighted. You know. Yeah. Lu ate newa igira kore na waya tu we mu wanake. Mm-hmm. Mm-hmm.
Nye johera idie bairu karurigi gamera kia deski ne gabia kugusia tare mai mwana ke utwana kia ki dona ki julia te muru we na mawe mwekia te we na dona we na mana piu piu we wa ye we kimura eni no kirea nye to kiuma breki dete iruwa jesi ngima ya shukuru ngima getu arwa kioro confirmation Gekinya kou ri ure darega ni kuria ndirarira ikinya kou ri ma kolira badu alam ya bage hoto hora go fa ni ya bagiti cia thigara super match ni yauga ga hinde ona thigara etagwo champion gi horwa fa ni gi rode he na to ke iguana nao No, down they bullied me a lot. Eh. They were form two. Eh. Dare sawa. Yes. Nobody know that bully. Iru muno. No, we get how get because I got confidence. Yes. You know arua. The form one and form two, I was not very serious na madomo. Kikaro we get oragui to deni dore to iguru. You're the only man. Yes. Mwana kono dore to iguru. Never gonna get jabi we get some seriousness. So near that iraga shukuru muno. Nyama minya ya feed. Then we get ma edete. Nina njaga pole. Go ya pesa isio. Haka da toko ono eto kwa weru ika henereria. Handu ha guthi tuhathi kuria ka beef. Yes. Tuhathi kuria chapati beef with bukia tao na fiithi. Asa yani chapati ngobe. Chapati ngobe rare hosha fasi. Zoko manyi ge hiyo. Na nyama inya. No ko ge kiona ido taisi yo gisagi ukionagira ku. Tuhathi matukaria fiithi. Niwe kube we ri ena tushuguri ni aguthi etherere aye matube kwao die aihuririria fiithi nie cia kwa ndirathi kurutirira kunyongere jihuririria fiithi na no weheria ngiri gisagi miakeo nie dada ha utire kuri ha fiithi yo gicokanariria ndathire cukuru ngei ya ke cukuru mojohere ndathire ngei ya library ngei ya story books ngathi ngiandaria muthuri wetagwo aciori Gehota kurikava besa isiyo gehureria fithi ngithie na ndatiraga shukuru muno muno rimwe mwarimu wanyereta muno thomthe gaciara iweta kwa Mrs. Wairimu Mrs. Wairimu ni okire rimwe akinjira ndehe muciari twathia togetha andu na hau bara hau kiregero town wathia ugetha muthuri na hau ukamuikia ukamuikia magana meri ukamwira oke ugenwe muciari no ru nie ndie na munyaka tondu ru ri mami ni oikaine yes Udi gaha na niliye. Kikire he mami. Mrs. Wairimu wakiwa lule. Gweda wale liye mwana kiyo yo. Todo. Wene ya yu kakashukuru wa mwana. Danye diriye. Kwa hako nye diye kuhu ni watu mire deso kere muno. Na giyabia kutuweka very serious na madhomo. Na deform tu neguo nyoks. Wa nyoks wakata. Neguo okire. Todo mire nake by the way kuma form two. Ginya form four. Yes. Yes. Todo mire nake kirathi kemoe. Na nedamu si daga. Oh. Yukuna kuri kana le mugi. No ni ago ka ni aga tuira ake. Ehe. O tu ka serious. Yes, getu ka serious. Ma na best yake muno weta go kit nyawira. Ma to inukana gi na o maguru by the way. Tulukanagia na omuthenya yes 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 we are very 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 good friends actually na tuoka Nairobi tu asirago na muno guku turi atatu nie nyox na kiti nyawira tuachamanagia muno twagite na ka alumni kiasi uguo very good Deu dagi thoma de form 3 da to a very serious na daigira form actually de form 3 I topped yes in my class ginyake wow. certificate wow yes I was very good by the way in literature very good in literature go. Yes and fasihi yes in languages kidokia goithirie ngirikia form 4 ne madhafu no no why tukire madhafu watu ekire cross social ni agukite so yito dada tamuna ta waduta na hurukio horo to guess koire the same danyitire e da hanaga mu bugura da kuriruga pass yes pass madhafu da goire completely but what was your total grade danyitire c plus c plus wow. madhafu mana mama goithirie tondo githweri da na b githoku da na b na sagorete agriculture by then da na c plus wow da kire business studies da kire nda dropete da dropire biology gyo ya chemistry I think I dropped chemistry I don't remember anyway yes
ukihetuka na ngihetuka wega muno uyi cukuru urenda gutuika ki ah maundu maingi ndaturajenjanagia muno ndenda gutuika ndenda wika mechanical engineering ngicoka tondu hari na nko yakwa ukorogo na ikuru mojesi kagura gapati utoi ankosio akwa we na ikuru mojesi ri rukanoro uothe hatire handu ndiramenya oh doi ha doi hatire handu anko yakwa oh mojesi ri nekuwa kizangira rereiru nekuwa ikaraga leo nake kihejo kihejo mwenyewe ni tawito kwa ubali leo ri Nede dago tu kamo jesi. Nie pa ida dikwira kama ita mega dago tu ka jesi. Nio na hati haru da selagi atena oje ka comedy. Ya daga du ka jesi jo ka huri adu lo the manu ma de de ke mwana. Rugiru atiriri mama wanyu ri. Nie go gwethera wira wake. Wa jesi. Ah gimanya bas. Rugiru kya form 4 itanya ri akwa ri ari rimwe tu. Yes. Go tu ka mo jesi. No no ithu othe ni tori mama utwiragira wira tu cukuru. No wale kia sukuru mwe thaka okamwaga. Okamwaga. Akwira go twale CV na ndumionaga. True. Ni ndari kia sukuru ri. Tukigeria kumwetha. Tukigeria kumwetha nigetha nyona wira ucio wa jesi andware giaga. Tukimwaga ndaronekana. Nie ngiona ndigo ikaraga icagi. Ngethie guikara kwa aunt yakwa githumo. My aunt niwe mukuru gwa fafa. Etago aunt Susan Wanjiru. Yes. Ahiketio ne the late yes. Mayor Lawrence Akinyi Oile. Hedeo hede ama me mama yani yes. Matwikire governor tha ishi nikuo twathire actually twari kia shukuru ndo ingi aitumathi yako because ni my source mbaya ehe tukithie guikara ku ngigaikara ndina mwihoko ru tata ne ukijethera wira munene tondu ona ru muthuru wake rakiri munene ru nigwethera wira munene ndurenda guthoma ru ri ndingihotire kuingira college in any way kuringana uria nyina nyaga ikaire ri na ithwa nyaga nakithie dikuria ira matatu ndu na bia ni magaga fe ya kuinuka uguo papa ni angiagire fe ya nginya mwaka ona mwaka mugima ndari inuka no ewira kuria matatu ini so ni eto dadhi kuria githumo ri ngithie ngikara na anti yako kejira ri uri ngo kuhangira wi wira wira akijethera wira kabuni itagwo Kenya Medical Research Institute ehe wira mwega muno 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 wa kufieka Ndedi karaga niye dafiekaga ngagia iroru hasitahana tondu nyekire yaku ni nyeki ho nyumu kinyeki ho kinene kiumu no gufieka ri ta magutu magutu mo mufio ona wana ora siracha ati uromirwo fiu niye dafiekaga kwari riri ni ta kundu gutari kwari mu muno ru mugufieka ri wacomokaga burukenge no burukenge yes monitor lizard area igana maba no ni neno uweka wayo ri yaku ne kora niye dafiekire deragwo wethi na bena gufieka tondu ni ukwandikwo ni madikanaga matereba muno ku ni ukwandikwo ira wa dereba uthiage na ngari cio ciao na mucara ni ngiri 20 wa dereba rugo kwa kufieka ora riho ora riho besa cigana hego ciringi ita muthenya rugio na riu ri ngeruta mieri ta 5 ri nyandikwo dereba ona rundi na ngiri 20 ni na ngiri 20 ri ingi save mu akambugima na dirari hanyumba na gya kuria ri ona ni gukura shaki yako ona ndagura ru shaki yako ri shaki ino yako ithukume hiyo shaki ni cio cio ugaga shaki ino yako ya thukuma ri ngurugure shaki gita ithatu riu ni gufanga ora fanga fura haya akiri ma bara ndirafanga no muthenya uria twetirwo tukirihwo mushara nie datigira gifieki kwari mundika na dadu tira wera 428 days tondu kwari mweri wa yari February yes nie datirwo besha datigira gifieki hau ngithie office ngiheo besa akasia ringaga girigira gangirie ngirika na ungihura 8 times 28 ngenegerwo besa icio na ndeso kire gwa gifieki giako no kura dolire ngithie mwe kwa mwe nginya kodia hetago kibuye market githie gikora mufuto side pocket na saati ya mari mari mateno wekirite nicio ciugaga hindi yo na gucagi na turafa gicoka becira datigirie ri tondie ndagaru guikara guku ni gufieka ri ngi anti atiriri nyi ndenda ni ndiretirwo NYS ndenda guthie kuo yo no mvango wako ari kura yes akejeta kiria kejira no githie we thike thio koyo NYS ngiura githie muci ndie na tofesa datigia ha gucia hedio ngari yari hagwo magana matano kuma githumo nginya na ikuru ni kwigangarata guthi kwigangara kuria na jesi ndi na bia ndi na bia ha modo yes guikara thiku cigana ona besa kwigithira githumo
Eh rune de naikuru naikuru kia guito rune ya geti saje siko ku magorira tuindo ku ni menyire kunywa butha ehe eh guito andu endagiwa butha rune ndathinga nywa butha na nda gutuguga ngitugugithia eh nigetha nduike ta muthuri ni ku ndo na gathuri makinuka ho ine mare ku na mesawa hi sawa man ku na ginya makiguzia thigara man ehe gona is so cool imagine ona mudu ugu na githigara ugu akaguzio go asoka alafu ni muriu alafu he undu mari yo ri guzia ni maru ma mitura so hanuga ga sohi furani na kanyama na gathigara gamizima alafu ikyo muira go mudu mari ore go kamenya wiro model ya mudu ma he mudu rakurura kiriria maisha maku Kose kose yoni adere fama tatu igirire guoko guo nisa ini uguo na gathigara uguo kera ngai ma ungikanda thi mama ni nganyu thigara kagura gathigara takau andon na besa da kigura gathigara ngamimudia thingira enu getu jiguetu ikinunga ni wacoka gicagi ni ndona bia na igoti besa ni ciathira giadia gorogoro cia boso cia mami gicoka githumo Rege. No litare dasokari andia hire wira wakwendia nguo. Aha. Riu ndabia kwendia nguo agura gikomba ri oka kiendagia thoko cio thire cia tigara ri akandehera riu na ndatoraga Busia. Ngathie Busia ngara Busia nguo cia tumia ngathie sidindi simenya sigalagala cio port. Kuguo the uthie kondo itathiete. Kwendia nguo. Dohega. Ndabia kuyanti. And then another dinner girlfriend, by the way. I don't talk to anyone. Yes. I don't believe in myself. No, and I have become a show here. You told me to the other day, go and hold the zero, Muda Kakagora, see all the area. Now, I'm where the MM given another day. Oh, give me a show that you did your whole zero. Besides, you see, I go to see a little no, yeah. Uda the camera, ah, how can I more die? I go to see all the Rashidi 70. Who go that you go, Iganari, that you go to be a guru, Gabia Konyu, I got to show him. Eh na ndi ndagia to mudai nokana ngiritu wedi. Haya. Eh. Oh kaka ke mone gra besa. Eh to kabiru ko itanya to ndabia kuriyo. Na ndi kunywa ciake ciho. Yes. No ne drabia kunywa. To kabia ko itanagia ngiambia gutweka and through the food. Afu ga saka sine isi yori. Ngigia na muhiki. Haya. Mujaru. Ai mugethi. Fafo auri. Birika ya. Fafo auri. Ari mu forithi wako ndiaga prison. No ni ndagia sanga hau geti eh riu ndamenye tu kwa ri sanga original ire ya githi ya mari first date ndagia sanga business ithe no wendagia wana wa mudi ogu igakana my god eru ne kuga ni fresh ni origi yes aya ni ndagia moiki ndabia komure ha guku kwa anti ndabia ru kumuheaga nguo ici ndirendia Live long my auntie. Mudha nyamwa twathira gucomokai. No auntie ni akwe guo ciakaithe twarage cagoraga. Ngithi gucomoka na muhiki wa auntie. Muhiki ndugeta guo cia auntie. Oh my. My aunt amuria dakwiro. Urudi kwa hiyo nyumba uto hizo guo zangu. Ubaza. Niki baby shaka tara dikiriri joru. X. Bibi shaka ni kio tara dikiriria joru. Ehe. Joru eno drago waka. Eno ajuga na ikuthi. But that's what we're here part 2 only. No, you're very interesting. Yes. I love your story. Honestly. Yes. Ehe. Are ure? Agigicokithio agikira ngu. Ya cokire ngam. Girakara muno ne antinia hitiria muno ne gutukiria mwiri. Agijabithia mbere ya muhiki. Ehe. Wakwa. Ehe. Na tokiu muno ne muhiki na tugithie. Ehe. Tugithie gwe papa wao. Ehe. Uhari ya getini. Ehe. Na muito jena kana. Ehe. Kemenaru mudete ta nanyoneta muriti waku eh ania geneti yemuno na riu desiria tuhikani eh akijira kuna jida ile kitu utafanya we utaongea na wasasi wakuja tuonane mimi nikupatie kwa msichana Hari akubedera ali ade under the influence of alcohol. Na tokeria. Na gavaga ginyora rugure ya ziaruru hau.
dari ukuo le geriga nero. Arafu. Rudi kara dia sokira ulegi. Namuri tu tokiurano tokiurano akigeria kuja dari de odimo istiare kuwa muno. Ah, ekiona mathafu mayangika guarantee atire ni ndenda guthiru na Nairobi gwetha miaramano. Muhikire motigana. Muhikire nda motiga. Ne dagi again. Twatigana. Rudi ngabire kugia na confidence. No ruthe na taru uri nda wake ri ndagirire ku ri ri mujaruo. Ndoe githweri. Rudi ngatha twendane ri nigufundithio ndafundithirio uri nguthiko mwira. Dari hasithirio nikandeta gwa muchibi. Nabira agifundithia kumwacha adieri. Aheri. Uone kuwa kwa kusema ukweli na kupenda. Na ruda ajiria tere ajiroria kujira gucokia ati. Nigegithia eta gwa Willcast. Kimera Willcast. Nyako. Kumwacha adieri. Aheri. Nyedi uri augire. Ni kana ugire podi podi. Kana ugire umangoma. Ni ndio yo wada. Ni mukwena. Eru twaragio gutweta muchibia gataura. Waka nduri mugi. Ehe. Tota muchibiru damu na damu na mina kupenda. Eh. Unake akera muchibia kajira. Ehe. Mukioyana. Tukikara ngahanini. Nguga kasaka saina icio ri. Ah niguo daru ngahana ta ndirohiga. Kana ndio ra desiri. Giranti netoleto rigi anwa yesiri tairi na ndu maroerwo kwa musiye no ndira fangari nda kura eh nda murutira wira mwega fio my aunt Susan wanjiro egithu monaga itheke muno no ndu fangara fanga kura akikijira ni sawa thina thina eh akinyogera tuvesha tonini turanda ndona na tuo ngeingira ngari ngiura ngithie musiye hanini ngicoka ngiuma ngiuka Nairobi itanyara kure uka Nairobi ri ni dia sire ti horo wa comedy ni niwe riu dia sire gukara ko Nairobi ndoka gwetha baba nigetha nduike ndereba take baba itu ni ndereba riu ni undura munene ndona maisha ini ri ni nduike ndereba wa matatu ndari ki ndereba matatu gunurwo ndereba ni kunuragwo nacio gunurwo nduike ndereba wa marori riu marori ni nduike ndereba wa bari na maturera riu konona go ndaigwa tondu guitwa ndereba ndoka gwetha bathi ndoka gwetha baba uciari thimu Nedo itoni tu katoria nini ri nedo garisha wikinyage komba muisho tondu athiana garisha ndarora namba 41 ugonda menya asikinyaga ku 41 hau muisho dakinya Nairobi ri githinge ikarathe ha mundu wa thwiti nyitena hau ogeji kuri thwiti Nibs Technical College Nibs ne brand itikete muno tondu wa wirutiri witu hari guthomithia githomo kigaciru wirutiri witu hari guidance and counseling ne murumu goko Nibs Technical College uri na mweke ku join June intake guthoma kothita business management and administration human resource management supply chain management computerized secretario na shipping and logistics associated campus chito Nairobi campus Agro House Moi Avenue hakuwe na railway station roundabout Thika Road Campus Ruiru Kibo onekana Ogata Rogai Campus naba ya dhimone 0721 107701 kana 0722 547 746 NIPS Technical College developing character skills and competence Ladies and gentlemen introducing Arahoka Roshide Thinashara Ginya Tha Inya Meet the indomitable team Gatonya Wambogwa Men Naguka wa Nairobi Mothe Kiegei wa Watoria Unasika swara ya serikali na unachinja na unaweka kwa gunia Ah, ilikuwa makosa Ilikuwa kurembesa mboka Afadi, kwa ilikuwa ya kurembesa mboka Sasa kwa sababu inakuriyako na Simba Na muulizi Simba Kafungozi na ndiye game park wanda Meno diyangi, ilipa